Mwĩroreri wa MTN TV, karibu sana hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya nguraro cia mũtũrĩre. Rĩtwa no rĩrĩa nĩ Macharia wa Wairimũ ndicenjetie na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno maratwĩrorera na marauga atĩ me mĩtambo-inĩ metereire tũingĩre, and I thank God for you nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na gũtũhe ngwatanĩro ĩyo. Tũtirona tarĩ ũndũ wa kawaida na tũtirona tarĩ ũndũ wa kuoyora ũguo tondũ kwĩna station nyingĩ mũno iria irenda ũkorwo ũgĩciĩrorera, no ũgethurĩra atĩ kwĩrorera MTN TV. Ngai wa muoyo arokũrathima na akwambararie mũno makĩria. Nĩ wega ũtwandĩkĩre message SMS kana message wĩ harĩa ũrĩ nĩgetha tũmenye ũratwĩrorera wĩkũ. Namba ĩyo screen-inĩ yaku nĩ wega gũtwandĩkĩra nayo nĩ 0725 217 na ũtwĩre itũra rĩrĩa ũrĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathimanĩria twĩ hamwe. Nĩ ndĩrona aini othe ndĩramarora gũkũ bona aini mararũgarũga mĩtambo-inĩ yothe, aini othe a gospel members of music corporate South of Kenya. Ngai wa muoyo aromũrathima. Ndaigua mũkĩina rwĩmbo rwa ũhotani rũrĩa mbara ĩkoretwo ĩ nene, no Ngai nĩ amũhotanĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwaheo license nĩgetha mũkĩrĩe matunda kana maciaro ma wĩra wanyu, na Ngai witũ nĩ agĩkĩte wega. Ngai aromũrathima. Mũthenya ũcio mũthenya ũrĩa tũrĩgĩte gũkorwo haha mĩtambo-inĩ nĩ tũrarĩ na tabarĩra njega mũno, na nĩ njũĩ nĩ ũratwĩroreire na nĩ njũĩ nĩ ũrarathimirwo mũno. Tũrarĩ na mũtungatĩri wĩtagwo Manyagi na aragĩtũhe rũgano rwake, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũtungatĩri ũngĩ, na andũ makiugaga makĩroraga hihi andũ makauga studio kuma na mũndũ na mũkũrinũ. Ũyũ ti mũkũrinũ tu, nĩ mũkũrinũ, mũtungatĩri, mũndũ wendete Ngai, mũndũ wendete andũ, na hamwe na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ nĩgetha agayane na ithuĩ rũgano rwake rwa mũtũrĩre thĩinĩ wa nguraro cia mũtũrĩre, atwĩre kũrĩa agĩrĩire nguraro. Na nĩ njũĩ kwĩna mũndũ ũgĩte nguraro akaigua ta angĩtiganĩria, no mũtungatĩri ũyũ nĩ agereire maũndũ maingĩ. Mũtungatĩri ũyũ nĩ ahũrĩtwo rithathi nĩ mĩkora, nginya mĩkora ĩgatigĩrĩra nĩ akua na mageciria ndagatũra muoyo rĩngĩ rithathi ithano, no agacoka agatũra muoyo. Mũtungatĩri ũyũ nĩ agĩte na accident citarĩ cia kawaida, accident ithano, ngari ĩthia right off, na ona hĩndĩ ĩmwe mũndũ marĩ nake agĩkua, no mũtungatĩri ũyũ arĩ okuona no arahunjia Jesũ na ndagĩkuire nĩkĩo ũramuona haha, na Jesũ nĩ ekĩte wega. Reke tũmenyane na mũtungatĩri ũyũ nĩgetha tũigue rũgano rwake, na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Mũtungatĩri, karibu sana. Reverend John Mbogua kuma kũrĩa itũra rĩa Rũthigiti, karibu sana thĩinĩ wa TV ya MTN TV Kenya, na nĩ twendete ageni na nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa gũtũcerera. Mwĩroreri nĩ ndĩrakoretwo ngĩrĩra andũ atĩ nĩ ũgũka, na nĩ njũĩ mena expectation mũno nĩgetha maigue atĩ we wasurvivire atĩa rithathi ithano, na he mũndũ ndĩronio ũrarathirwo ĩmwe tu na arathiĩ, wasurvivire atĩa accident icio ithano, na he mũndũ na nĩ kũgwa na ngari ĩgathira, na he mũndũ ũgũthagwo nĩ mũithikiri agakua na akariganĩra, no we nĩ accident ithano na nĩ njũĩ nĩ ikinyĩte mũico kwa hinya wa Ngai, na no ũrahunjia Jesũ na no ũrathiĩ na mbere. Ũnjirire accident ya mbere wagĩrĩire itũra rĩa kana barabara ya Maĩ Mahiũ Road, ũguo nĩguo gũtariĩ. Na wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa station ĩno Mwathani etĩkĩrie nĩgetha ngorwo ndĩ kuo, na nĩ gũcokeria Ngai ngatho, ona ningĩ ngera mwĩrori wakwa karibu mũno tũgĩthiĩ na mbere na kũgayana ũhoro wa nguraro cia mũtũrĩre, tondũ niĩ nĩ niĩ ũmwe ũrĩa Jehova ekire maũndũ ma magegania, tondũ rĩu nĩ niĩ Ngai witũ aringĩire kĩama kĩnene mũno, tondũ maũndũ macio mothe ingiuga nĩ hinya no ũhoti wa Ngai mũtungatĩri, na nĩ menyete atĩ kũrĩa matu nĩ kũrĩ Ngai, nĩ tondũ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩa mehokete Ngai. So I'm very grateful gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa TV ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Andũ arĩa makũĩ na arĩa hunjagĩria mũtungatĩri, nĩ ngwenda nĩ njũĩ marakũhũrĩra thimũ tondũ nĩ marakuona, nĩ ngwenda matũhe nabathi twarie, macoke makũhũrĩre thimũ rĩta. Nĩ ngũhingũra time ya kũhũrĩrwo thimũ, na nĩ njũĩ rĩu nĩ tũkwaria ũhoro wa nguraro na andũ nĩ megũcigua, na nĩ njũĩ kwĩ ngoro nyingĩ ikũrũgama hwainĩ wa ũmũthĩ. Ta twĩre atĩrĩrĩ, accident ya mbere rĩ wagĩire atĩa na atĩa gwathire na mbere, nĩkĩ gwakĩkire? Mwĩroreri wakwa nĩ ingĩenda kuga atĩ accident yakwa ya mbere ndamĩonire nyuĩte itũra rĩtagwo rĩa Kĩritũ, tondũ njagia Mwathani arutaga biacara ya kwendia nyama. Amen. Na ndakiumĩte kũrĩa itũra rĩa Kĩritũ, ndakuĩte nyama ciake Nairobi handũ hetagwo Bama, na twakinya harĩa gakona-inĩ ka Kaplong nĩgetha ũnyite Narok Maĩ Mahiũ Road, hau niho ngari yathire ĩkiuma bara na ĩgĩkorwo nĩ yahũra kũgũrũ gwa thutha na ngari ĩkĩgaragara, na thutha wa kũgaragara ngari yagaragaririe rita rĩmwe, rita rĩa kerĩ, rita rĩa gatatũ, na Ngai agĩtũrigĩra kĩama kĩnene mũno. Rĩa gatatũ niĩ na ndereba na mwanake ũngĩ kwarĩ nake wĩtagwo Njoroge,
na Ngai atũigire kĩama kĩnene mũno tondũ ngari yagaragaria yacokia kĩoya magũrũ na igũrũ no nĩ twacokire tũkiuma thĩinĩ wa ngari ĩyo tũtarĩ agurarie otiga kũgũthagũthwo kidogo kidogo. Glory to God. Yes. Hiyo ndio yarĩ accident ya mbere. That is back the year I think 2009 there. Yes. How you hold the accident ya mbere? Yes. Oga oy mutungatĩri. Yes. No nĩ rutaga wĩra wa kwendia nyama. Nĩguo. Oguo mutungatĩri wĩ harĩa nĩ wega amenye ona we mutungatĩri nĩ wega kũruta wĩra. Kwĩna kĩhoto gĩa kũruta wĩra tondũ nĩ Paulo oigire atĩ nĩ wega kũruta wĩra na moko maku nĩgetha ona arĩa ũheaga ũhoro ndũkae kũmahinyagĩrĩria. Na kaingĩ mutungatĩri wa kĩnjĩra ũrorete ĩra mutungatĩri wĩ harĩa ũtũrorete TV. Oguo nĩguo kũrĩ. Ũmwe harĩa ũmũrore direct ũmũrore mutungatĩri nĩ rutaga wĩra na wĩra ũrĩa rutaga nĩ wa ũkĩendia nyama nĩ wega kũruta wĩra. Ũcio nĩ ũhoro ũrĩa wa ma hunjagia Kristo tondũ ndungataga kanitha-inĩ witũ wa JPC kũrĩa itũra rĩa Rũthĩgĩti rungu rwa my bishop wĩtagwo Johana Wili headquarter itũ ĩ haha handũ hetagwo Bahati Nairobi. Na nĩ wega kũruta wĩra ona moko maku nĩ tondũ Biblia yugaga atĩ Ngai nĩakarathima wĩra wa moko maitũ. Ũguo niĩ njĩtĩkĩtie kũruta wĩra na moko makwa at the same time kũhunjĩria andũ ũhoro ũrĩa mwega. Amen. Yes. Rĩu tatwĩre atĩrĩrĩ warĩkia kana ngari yarĩkia kũgaragara na mwagũthagũthwo rĩ mwagũthagũthirwo ũndũ mũtangĩhota kwĩruta ngari-inĩ kana nĩ ũndũ mwahotire gũcoka kuma o inyuĩ? Reke njuge nĩ twahotire kwĩruta ithuĩ enyewe tũtiarega gũthangia mũno tondũ no gĩcicio tuoragire kĩa mwena ũmwe ngari ũvatanĩte kwa magũrũ na igũrũ na nĩ twahotire kũgũtha gĩcicio tũkĩũraga. Ngai nĩatũteithirie mũno tondũ mwanake ũcio nĩahotire kũnyita spana na akĩgũtha gĩcicio kĩu na tũkiumĩra gĩcicio-inĩ kĩu tũtarĩ agurarie. Na njiguaga maita maingĩ rĩrĩa ngari ciagwa rĩ andũ nĩ makoraga maumĩraga ũgakora tarĩu ona aya nĩ mathiĩte gũtahia maguta angĩ magĩtahia chemical ya gũthondeka thabuni na rĩu wakuĩte nyama no wadũrĩbaga ngari aca ndarĩ na ndereba. Warĩ na ndereba? Nĩ gũkua no wakuĩte nyama. Ndĩrenda gũkũria atĩ nĩ mũtungatĩri. Rĩu ngari yarĩkia kũgwa nyama nĩ igũkorwo ci safe kana reke njuge Ngai nĩ ĩgũaga ĩkagaragara na nyama cigakorwo nĩ ciaitĩka thĩ no rita rĩu rĩa mbere nyama citaitĩkire thĩ ciatuĩkire intact thĩinĩ wa container ya tũkuua nyama nayo. Ũguo ciarĩ thĩinĩ na gũtirĩ ũndũ mũru wonekire ũhoro wĩgiĩ nyama ciarĩ intact na gũtirĩ mũndũ wahutirie kĩndũ gitũ. Good. Yes. Ĩyo accident yaku ya mbere. Accident ya mbere. Na kuma gũciarwo rĩu wonire accident ya mbere? Reke njuge nĩ yarĩ yakwa ya mbere tondũ mbere ĩyo ndirĩ ndagwa na ndiagwĩte na ngari na rĩu kũgwa na ngari ndĩ thĩinĩ na ĩkagaragara it was my first time. Yeah. Accident ya kerĩ wamĩonire atĩa? Accident yakwa ya kerĩ still ndamĩirio barabara ĩyo still twoimĩte oro mwena ũcio wa Kericho na tũrĩ njĩra ĩyo ĩtagwo ya Maĩ Mahiũ Narok Road nĩ tuokire handũ still no kuo ndakuĩtwo nĩ ndereba na ndereba ũcio etagwo Nebat na nĩ twarĩ na mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Mr. Mwangi Nelson akoragwo kũrĩa itũra rĩa Ndagurĩti na harĩa arĩ ũguo nĩ aranjĩrora nĩ ndamũgeithia mũno na ngari ĩyo rĩrĩa twathire kũ overtake kwarĩ ũtukũ kĩndũ ta thaa 9 cia ũtukũ kana thaa 10 na twaikuĩte nyama tũtete mwena wa Kericho na twagĩthiaga itũra rĩa Nairobi na nĩ twathire tũgĩkorera atĩ he rori yarĩ mbere itũ na ndereba akĩona arĩ wega amĩ overtake na rĩrĩa agereire kũ overtake rori ĩyo nayo ndereba ndiũĩ kana nĩ gũcũngacũngire kana nĩ atĩa gwathire no ndereba ũcio ambĩrĩirie kũreha rori yake mwena ũrĩa twarĩ so ndereba witũ ndarĩ na any other alternative tiga kũruta magũrũ ma ngari ma mwena ũmwe nja ya bara na ngari ĩkĩnyitwo nĩ kagoto na rĩrĩa tondũ nĩ twagĩteng'erete mũndũ akĩovertake nĩ accelerataga so ngari yagire control na ya control ĩkĩiyũrio nĩ kagoto kau ĩkĩgaragara rita rĩmwe rita rĩa kerĩ na rita rĩa gatatũ na hau mwĩrori wakwa nĩ tũkakuua accident ĩyo yarĩ accident major tondũ thutha wa ngari kũgaragara maita matatũ ndereba wakwa ũcio twarĩ nake akuire hau on the spot na nyama nĩ ciakorirwo ciumĩte ngari ciothe cigĩtapaka barabara-inĩ no niĩ twĩna Mr. Mwangi Mr. Mwangi agurario handũ hanini mũno wahutirio nĩ ka driving mirror haha ũthĩ niĩ na niĩ ngĩkorwo nĩ ndaumia guoko gũkũ kwa mwena wa left
ndari kuitwo haria muico-ini koguo ngari ni yakomire mwena wakwa igukurutuka riu guoko gwakwa ikurutwo uguo ikorwo guothe gutari na nyama na niho ndari kirengeirwo nginya kiara gikiro na niho nguraro ici ciaumire yes nginya kiara giki nginya guku guothe guku guothe uguo nginya guku guo gikorwo ati nyama ciothe ni ciario ni rami yes ni wega mwiroreri one ati haha uguo gukora kuhana na uria guikarite nigetha aria mareciria Nairobi kwikikuire cietagwo kakara mugaga ati ni kakara rugano ruma rwa kakara ni wega mone ati ni warengirwo kiara kiria na nguraro cia muthemba ta uyu thiini wa accident iyo na accident iyo nio driver waku akwirire hau yakwire wetagwo Nebat na thutha wa ngari kugaragara maita matatu riria ithuĩ twahotire kuma tondu twahotire kumira gicicio-ini riria twagire kumuoya tukiona akometie mutu wake steering-ini na tukiendia kumwita tukiigua ndaretika riu o rimwe tukiona ko nya kihurukite riu nani ni ndakiurite thakame muno no hagĩũka mũsamaria mwema wokire na pick-up oimite mwena wa Mombasa na athia Tanzania ari mũsamaria mwega watũmĩtwo nĩ Ngai tondu agarurire ngari yake agĩtuania hamwe na Mr. Mwangi na agĩtũtwara thibitarĩ ya Narok kuniko twathire hindi na mũsamaria mwema oka ri na nĩ amuoya ri nĩ mwarekirie kana hindi ĩyo nĩ mwakorirwo confirm biũ ati ndereba ni muku mũsamaria agĩũka nĩ twa confirm ite already ndereba witũ nĩ mukuo nĩ tondũ nĩ twahotete kũmuoya na igũrũ o gĩcitu-inĩ gĩkĩ twaimĩire tũkĩmuoya twĩna Mr. Mwangi na tũkĩmũkomia thĩ handũ kanyeki-inĩ na twamũkomia tũkĩigua arutaga thauti ka mũthia ga kũng'orota na rĩu tũkĩona wĩra atĩ mũndũ ũcio ndarĩ na tũkĩmũrora na tũkĩona kweli nĩ athiĩte rĩu twĩkĩraga tondũ ũcio nĩ arĩkia gũthiĩ rĩ ithuĩ nĩ wega tũthiĩ tũgacaria ũteithio rĩu thibitarĩ-inĩ ya Narok nĩguo mũsamaria ũcio okire na agĩtwara thibitarĩ na rĩu hĩndĩ ĩyo kwagĩa na scene ta ya accident mũtungatĩri yes kana hĩndĩ ĩyo mwekorire situation-inĩ ta ĩyo yes nĩ kũrĩ na andũ meyumĩrĩtie kando na mũndũ ũyũ wamũtwarire thibitarĩ aitũra meyumĩrĩtie sorry nĩ kũrĩ na andũ meyumĩrĩtie kũrehe ũteithio wao aitũra rĩu kana mwarĩ handũ hatarĩ andũ reke njuge thaa icio tũkwarĩ rũcinĩ gũtiatherũkĩte mũno hatirĩ andũ makorirwo moka na andũ arĩa macokire mokire andũ anini andũ erĩ atatũ ana atano riria turatwarwo thibitarĩ kuya last ito nĩ ndambĩtie niĩ kũigua ruo mũno na ngaita thakame mũno so ndingĩhota kũmenya marĩ aũ na tũtiaranĩirie nao yes okay ĩyo nĩ accident ya kerĩ ĩrĩa ũragire nginya ndereba yes Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ mũtungatĩri andũ erĩ nĩ matigarire ũrĩ ũmwe wao na kwagĩa accident ya gĩthemba ta kĩu yes accident ya gatatũ tũingĩre thĩinĩ wayo tũmenye wamĩoneire ha accident yakwa ya gatatũ reke njuge accident icio ciothe ndĩcioneire barabara ya Narok Mai Mahiũ Road tondũ nĩyo njĩra yakwa ya wĩra tondũ maita maingĩ ngĩraga nyama mwena wa Narok na mĩena ĩyo ya Kericho accident yakwa ya gatatũ ĩyo twagũire na ngari hĩndĩ ĩyo nĩ ndatwaraga ngari harĩa handũ hetagwo Suswa na tũgĩũkĩte twakwonire tũrĩ andũ atatũ niĩ na mũthuri ũngĩ mũrata wakwa wĩtagwo CJ na tũrutaga wĩra nake na mũthuri ũngĩ mũrata wakwa tũmĩta ithe wa Amerika na BC na nĩguo ngari yathire ĩkĩhũra kũgũrũ gwa thutha na tondũ nĩ yagĩkuĩte na yarĩ nditũ ngari ĩyo nĩ yagaragarire na thutha wa gũkĩgaragara reke njuge tũtiaumire mumire mũnene mũno tondũ still no kũgũtha gũthũtere ya mbere tondũ ĩno ya kerĩ ĩno ndereba akuire rĩ guoko ndaumia nĩ ndatwarwo thibitarĩ ndatwarwo kũrĩa Narok ndatendwo nĩ macokire makĩni discharge no tiko ni discharge makĩnĩrefer thibitarĩ ya Kĩjabi tondũ ndahutĩtio hĩndĩ guoko rĩu gũgĩthiĩ ngĩtungatĩrwo na ngĩikara kũu kĩndũ ta hakuhĩ mweri ũmwe na ngiuma kũu ndĩna plaster guoko ĩyo nĩ accident ya kerĩ ndacoka na thutha no ĩno ya gatatũ tũtiathire thibitarĩ twagũthagũthirwo kidogo no ngari nĩ yatuĩkire right off na nyama cigĩthũkanga nyama nyingĩ mũno ũrauga ngari yagũire ĩgĩthiĩ right off ĩgĩtuĩka right off biũ kabisa no mũgĩtigwo mũrĩ andũ nginya matarabatara kũrorwo nĩ ndagĩtarĩ ithuĩ ona tũtiathire thibitarĩ tondũ twagũthĩtwo o ũndũ ũtarĩ ũndũ mũnene mũno ũndũ wa gũthiĩ gũrera Panadol painkiller na rĩu accident ya gatatũ mũtungatĩri yes rĩrĩa wathire rĩ na ndũgĩtũraga wĩ wika thĩ yes ũguo nĩ kũrĩ arata na hĩndĩ ĩyo no ũrahunjia nĩguo no ũrahunjia hĩndĩ ĩyo mũno mũno na rĩu hĩndĩ ĩyo ũrahunjia rĩ na arata arĩa mwĩnao rĩ na nĩ wagĩa accident ya gatatũ rĩ na nĩ moya accident ya mbere na ya kerĩ rĩ reaction ĩkũhana atĩa to the society ĩgũkũhana atĩa kũrĩa andũ makwĩre rĩu mũtungatĩri nĩ ũroneka ta
wina kaundu karakuma thutha anga mutungatiri ni uroneka ta wina kuri andu meyumiririe agithemba kiu toni ni kuri andu mumiraga hindi ya mundu aragerera moritu Bwana Macharia ni mutonga waikarire atia yes Bwana Macharia ni kwenda kuwa waria ta munabii tondu waria ta mundu wakire uhinda-ini ri mundu wareria mwiroreri maundu macio matiagaga na rĩrĩa wathi wacemania no gwati rita rĩmwe rita rĩa kerĩ rita rĩa gatatũ andũ angĩ nĩ makoragwo magĩgũciria ũtagĩrĩire na makona to tarĩ mũndũ wa kawaida na makona hihi tarĩ we ũtakoretwo wĩikarĩte wega ona angĩ nĩ magwĩciria either nĩ gũkĩra ũguo kĩrogetwo reke njue maũndũ macio ndiagire gũcemania namo tondũ thutha ũcio no ndacokire gũkĩigua na niĩ kugaga na niĩ kugaga na niĩ kugaga no ũndũ ũmwe gũtũma ngwace Ngai na nĩguo ngwĩra mwĩroreri wakwa nĩwe kwĩhokaga Ngai na kũmwetagĩrĩra tondũ Ngai ndahana mundu no agwiciria meciria maria matari mo no ni wega kumenyaga ngoro yaku kana ni iragucuka uhoro uria waragia kana ni ugucukaga na wamenya ni urugamite wega kwa Ngai ndukana igutigira tondu andu ni marĩria maundu maingi muno na niguo guo ona thiini wa studio no tondu niguririkana he muthiro murata wakwa na ni aririe thutha wa hindi wa accident yakwa ya gatatu na ni aririe akiuga gutire mundu ungigwa na ngari rita ria mbere Mr. Macharia na ria keri na ria gatatu atari kaundu ena kaundu na atari na kamuho ndikwenda kwa horo ucio muno thini wa studio nigetha ngwe repercussion ni acokie kugia na mundu ucio tondu nake ari na ngari na ngari igiri na thutha ucio ni kurekura Bwana Macharia onake ngari yake acokire igithie na tigukenerera uru no ngari yake acokire nake igithie na ikigwa na iyo ingi yake nayo icoke ikigwa na cici gituka right off so ni nda kiguaga kwenda kumuria atiriri kaiwe karikiwe wikite no Ngai ni agirĩire na muno na kienema ya kutosha ndiga na kumuria ona umuthi turaria nawe uguo andu ni mariga maundu maingi matiganite Bwana Macharia toguo waiga no ni kwenda kwira muthikiriria wakwa atiriri ona korwo ni ucemania na magerio ma muthemba uriku tondu ngi ngiuga thini wa thaburi ati mauru ni maingi na ni makoraga mundu uria muthingu no Jehova Ngai ni amuhaturaga akamuhonokia kuri momothe na ndari horo cio igua ngĩiyũrĩrĩra tondu ngeria maũndũ nĩ maingĩ na mathĩna-inĩ maingĩ no Ngai wakwa ndarĩ aringanĩria haleluya Ngai ũyũ witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai ũyũ mwe mwĩroreri ũngĩkorwo maũndũ marĩa aragerera andũ mararia ũhoro waku makanjia gũkwĩra anga we anga nĩkĩ gũtatwarirwo kwanyu anga nĩkĩ gũtekĩtwo anga nĩ ũrogetwo nĩ kũrĩ na ihinda mũndũ ahĩtũkagĩra rĩtĩkĩrĩtio nĩ Ngai mũtungatĩri aratwĩra atĩ aratũkũtĩra kiugo kiugaga atĩ maũndũ nĩ maingĩ makoraga arĩa athingu no Ngai ni atũraga mũndũ ũcio kuma kũrĩ maũndũ mau ũguo nĩ kũrĩ na maũndũ makoraga mũndũ ona arĩa mũthingu twakwa nĩ family wega nĩ mũtungatĩri atĩ ona ũrũgamĩte wega nĩ kũrĩ na maũndũ mokaga magagũkora thĩinĩ wa mũtũrĩre na magakorwo magũtutukanĩtie na magakorwo matũmĩte ũigue to thirĩte na nĩ kũrĩ mĩgambo ya andũ yaragia ĩgakorwo ĩgĩkũhinyĩrĩria mũno no angĩkorwo kwĩna andũ mararia magĩkũhinyagĩrĩria tondũ wa maũndũ marĩa ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ mũtungatĩri atwĩra wega ũrũgame wega nĩ tondũ hena ihinda rĩaku rĩa kuona thũ ciaku kana acio mena thũ nawe acio maragia ũru Ngai akĩonania atĩ nĩwe ũkoretwo akĩndiru nawe na tikoragwo ũrogetwo na Ngai hamwe nawe kũrĩ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ mũtungatĩri atĩ rĩrĩa thũ ciaku igakorwo ikĩona ũru rĩ kana endelea ũgakora mũndũ ũngĩtwo na ndũkanakene Ngai ndakanae gucokeria uru ucio auta kwi mundu ucio agucokeria mutungatiri yakuona ngikona uru Biblia yugaga atiriri ndukana mikene Ngai ndakahundure uru ucio agucokeria mutungatiri ndirenda awaririe mwiroreri umwire agikorwo agereire maruo na ikarite atanyite kana kwina mundu arathekerera no ũragerera ruo mwaririe niĩ nĩ kwenda kwĩra mwĩroreri wakwa ndĩmwĩre angĩkorwo wĩna maũndũ ũragerera thĩinĩ wamo hihi no korwo ũragerera magerio matiganĩte na mau niĩ ndagerera thĩinĩ wamo makũgwa na ngari kana mau tũgũkinya kũgweta makũrathwo nĩ mĩkora no nĩ kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mwĩroreri wakwa ndũgakue ngoro nĩ tondũ matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai na hĩndĩ ĩrĩa ũngĩigua ta wathi na wakinya mũthia nĩ wega ũmenye kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai tondũ Ngai witũ ndahotagwo ona korwo maũru nĩ moke na magerio maingĩhe mũno twĩna rwĩmbo thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kũrinũ rugaga atĩrĩrĩ atĩ magerio matihoragia mwaki wa roho ũrĩa wa ma no nĩ gwakana wakanaga shaitani agaconorithio ũguo rĩrĩa magerio maingĩha na rĩrĩa ũru woka wĩ mũingĩ ithuĩ tũtirĩ akũhotwo tondũ magerio matihoragia mwaki wa roho ũrĩa wa ma no nĩ gwakana wakanaga shaitani agaconorithio tondũ na magerio mothe njamarĩtie namo Mr. Macharia nĩ ngwenda gũkwĩra
kurigiriria kwa mauru macio mothe ni nyonete Ngai Amen. akindirikana Amen. na ni nyonete Ngai akinjoya na iguru Amen. ni nyonete Ngai agiconorithia tunua twa thu citu uguo ni nyonete Ngai amagania ni kumiria mwiroreri wakwa ndi mwendo waku engoro ona korwo wagera mauru mahana atia wiyoke mwathani rugendo-ini Amen. no mumenyaga watari nganja ona wana thina ngaguoya he mundu mutungatiri Yes. urakurutira wira yes arauga enda dora yes na arauga we nĩ mũira yes ndanarĩka rĩtwa rĩake rũroko-inĩ nĩ agĩkũĩ mũno niĩ ndimũĩ Yes. no arauga we nĩ mũira atĩ ũguo arauga nĩ ũgereire maũndũ mau Nĩguo. nĩoĩ ũguo hena mũtungatĩri wĩka ũrĩa wa Ngigĩ yes andũ a Ngigĩ Ngai wa muoyo mũrathima Yes. nĩ gũkorwo mũtwĩroreire na mũtungatĩri wĩtagwo Pastor Gĩthia Yes. na by the way Pastor Gĩthia nĩ tũgũkorwo nake show ya Tuesday coming onake nĩ agereire tũmaũndũ tũrabatara mwĩroreri akorwo agĩtũthikĩrĩria ũguo mwĩroreri wega ũmenye Pastor Gĩthia wa kũrĩa wa Ngigĩ Yes. nĩ agakorwo hamwe na ithuĩ on Tuesday hena andũ maranjĩra atĩ macemanĩtie mũkawa aranjĩra wĩtagwo mũkawa wa Njũgũna ha Jiriris Cave harĩa wa Ngigĩ atĩ me mũkawa meroreire Ngai wa muoyo arathima customer ciothe cia Njiriri mũkawa wa Njũgũna Ngai wa muoyo arakũrathima Njũgũna tondũ wa gwĩtĩkĩria TV ciaku ciĩkĩrwo MTN TV kĩrathimo kĩa MTN kĩromũkinyĩrĩra na Ngai amũrathime mũtungatĩri yes ĩyo nĩ accident ya gatatũ twaria ũhoro wayo nginya harĩa tũgũkinyĩte ndĩrenda tũthikĩrĩrie rwĩmbo kana mwĩroreri tũmũnengere rwĩmbo rugaga githĩ tiwe Ngai twaigua githĩ tiwe Ngai rĩ coke tũke tũingĩre accident-inĩ ya kana na ya gatano coke tũthiĩ ũtwĩre ũrĩa wahotire gũtica mburĩti ũrĩa Ngai akũhotiririe gwĩtiria mburĩti na niĩ mwathani agũtũteithia tondũ ũcio ti ũndũ mũhũthũ wa gwĩtiria mburĩti nataka kurudi upande mwingine wa mwelekezi wangu atupatie wimbo ya Shiro wa GP mwiroreri nitocokereria orege mutambo-ini nigetha tuthie na mbere na kugua rugano rwa Reverend John na ni rugano rwa turathima muno na andu makaigua hena andu maramurutira wira muno hena pastor witagwo Pastor Ngugi ni umuoya rugano wa Ruthigiti ni murata wakwa muno wa hakuhi hena Reverend Njoroge is wa Ruthigiti niwe chairman wa kiama gitu gia tungatiri amen tura ria karai mwira ni wa mutambura ni tondu ndia gutambura Reverend Njoroge ndona na message ni uragumira haha na ngiga Ngai wa mwaro kurathima ni gukorwo ukiwatch na wi umwe wa witness andi Ngai ni ekaga ni tondu tukoretwo tukihujia nawe na wira wa ma uhoro ucio ndiraheana ona niwe niguo tarie ati matuni ni kuri Ngai ni ahonoketie amen yes hena mundu ungi wetagwo Karisi yes eitura rito suswa arauga atiriri nioe na ni witness wa maundu mau ni uhoro wa matondu oguo raria ni uhoro wa ma niguo tondu ucio turuta wira nake na riria ngari ya nakorwo ikigwa riu nio mana koma ya mbere guka utuhonokia na gutara nginya nyama oguo ni uhoro wa mararia he mundu ungi wanyarikia that's our Reverend ona gutukana na rikarĩtwa reke no na arauga that is true yes ucio ni uhoro ma ni tondu tutirabatara ruo confirm ni mundu ungi mutungatĩri ucio ni uhoro ma tondu wa mbere ndidatambura ni ndirona nginya Mama Victor mutumia wa Simjo ni aranjira ati ari on na ni atwiroreire na onake ni umwe wale mari eye witness na ndikire mutungatiri wake kura kanitha itu wa Ruthigiti ndiratambura my wife Florence wa Reverend John onake ni aramenyithia ati ekuria mucie na ni arakirorera show ino na agakiuga ati ni arona Ngai ari munene ni kuhonokerio muthuri wake ngumono gosi irocokerera Ngai I love you my dear amen yes Ngai mwe akorathime mutumia wa Reverend John yes ni tondu wa gukorwo ukoretwo na ndungata no karugama nayo atumia angi mundu nage accident igiri ataraume kumuria kirumi na gagithii no riu we ni warugamire ona muthuri wako kigerera maundu maritu na ndende yoka kwa nyinyi wege kwa begi osoro na ndे matumbi magu kucia karibu ni mucio ucio aitora na mbere tigwe uria uheana goro mutungateri kwena Ngai mwe ndo ayanire goro handu ndari ukihutia muno ngoda rimwe ndirigithie na mwiroreri ndi ngatwo guthie no ngauga nigetha eroreri maigana ona mandware mandehe gwaku karibuni sana asante sana yes riu mwiroreri angikorwo we hau na ni ukwenda gutuhurira thimu line iyo hau screen-ini ni open no ure thimu wa thimu yaku ni guoya na Ngai ni ukurathima tugithiaga na mbere na tabarire ino ya nguraro cia muturire na nie njitagwo Macharia wa Wairimu reke tuthie thiini wa accident ya kana accident ya kana Reverend John wa meoreira accident yakwa ya kana iyo nayo still damereire oro barabara iyo tujua mathina makwa mothe nyoneire barabara
na nä ngå gä ciria ti coincidence nä tondå nä o ndutagä ra wä ra na nä kuo ngä gä ra nyama na kå u gä kä rehaga Nairobi na accident yakwa ya kana ndamĩoneire oro hau itũra rĩa Suswa no nĩ ndakĩhĩtũkĩte Suswa town ngagĩthiĩ thiana hau mbere ĩyo nayo ndagaragarire all the same nĩyo ya gatatũ tondũ nĩ ngari still yahũrire kũgũrũ na yahũra kũgũrũ hĩndĩ ĩyo twarĩ na mũrata wakwa wĩtagwo tũmwĩtaga 91 tũrutaga nake wĩra kũrĩa Bama na o harĩa rĩu ngorwo nĩ ũrathikĩria tondũ nĩ ngũmerĩte nĩ ndĩroka gũkũ nĩ aigua atĩ nĩ ndamũgeithia mũno na still andũ arĩa maranjĩrorera me kũrĩa itũra rĩa Bama ndĩna mũirĩtu tũrutaga wĩra nake wĩtagwo Nyambura nĩ ndĩramuona atĩ onake nĩ arakĩnyandĩkĩra mũtambo-inĩ atĩ me show-inĩ na andũ angĩ metagwo akina Shirũ Wanduta twĩna Mr. Kĩbirũ twĩna andũ aingĩ mũno maranyandĩkĩra haha atĩ nĩ matwĩroreirie mũno kũrĩa Bama ona mũthuri ũhikĩtie my sister wĩtagwo ithe wa Kamau tũkoragwo nake kũrĩa Bama na nĩ ndĩrona akĩnjandĩkĩra akiuga atĩ ndĩna ma ya ũhoro ũcio we Reverend John Mbũgua ena ma ũhoro ũcio Reverend John Mbũgua araria tondũ nĩ niĩ ndakuoire Naroko nĩ niĩ George Mari ũcio nĩ ũhoro wa ma rĩu ũcio nĩ wanjũire hĩndĩ ĩyo ndagwĩte na ngari rĩu nĩo mokire mena my brother wĩtagwo Mũirũrĩ no nake nĩ ngũmũcokeria ngatho tondũ accident icio ciothe njemanĩtie nake nacio nĩwe ũkoragwo arĩ wa mbere gũkinya nĩgetha atũteithĩrĩrie na atũhonokie ũguo Ngai wa muoyo aromũrathima mũno ndĩrenda kwaria ũhoro wa accident ya kana ũtanakinya wa gũtungatĩra yes kidogo yes niĩ ndagĩra fĩba tondũ ndona ũkĩthoma message ĩyo ndendetwo na mũciari mwena mũciĩ na njĩra njũke Mrs. Reverend John na njĩra njũke gĩikaro na nĩ ngũgĩũka hena mũndũ ũngĩ wakorwo anyandĩkĩra haha message aranjĩra onake nĩ eroreire etagwo arauga nĩ ũhoro wa ma niĩ ndĩ mũira wa maũndũ macio mothe na narĩ karĩtwa rĩake nĩ wa Fredi wa Fredi arauga nĩguo utawĩra nake hena madamu wĩ kũrĩa Wangigĩ arauga etagwo Terry Wabati arauga nĩ aroreire nĩ aratwĩroreire nĩ wega Ngai akũrathime hena mũndũ ũngĩ ũratũra watching the show surely God can put you in pain so as you can be a testimony some other day. I'm a witness of what God has done to Pastor John Sarah Exodus ũcio nĩ mũtumia wa mũtungatĩri mũrata wakwa mũno etagwo nyina wa Mbũi nĩ mũtungatĩri wa Reverend Ng'ang'a na nĩ mũrata wakwa mũno wa hakuhĩ andũ acio nĩ magania mũno nĩ andũ a goro Reverend Ng'ang'a Ngai wa muoyo arokũrathima na mam Ngai amũrathime by the way ndamũteithia kwao Sunday ndamũteithia kwao na ngĩrathimwo mũno na ũrĩa wamakirie nĩ ũrĩa ndathire kũu ngĩkora ngũkũ ũrĩa irarekia ũtungatĩri ũcio nĩ mũrathime ndĩrenda kuoya thimũ ĩ haha tũigue mwĩroreri atwĩrorera kũ hello how are you hello MTN ũcio nĩ ndĩramuona mwena ũngĩ etagwo Mr. Mathenge na nĩyo namba ĩyo etagwo Mathenge na aratwĩra atĩ aratũrorera kũrĩa Ruiru na rĩga hiyo ni ukweli kabisa ũyũ nĩ mwanake wakwa wa wĩra na tũrutaga wĩra nake kũrĩa Bama ndũrĩ Ngai aromũrathima thome message hanini tũgĩthiaga tũtigatige mũndũ ona ũmwe nja that is true. He is our reverend. He is a powerful man of God. Pauline from Ruthigiti. Ucio nĩ ciarĩrĩ wakwa na nĩ ndakũgeithia na ndakũhũrĩra thurutia ũrĩ harĩa ũkĩtwĩrorera nĩ ndĩramenya ũguo nĩwe ciarĩrĩ wa kanitha witũ wa JPC kũrĩa Ruthigiti tũmĩtaga nyina wa Mũngai kana Pauline Wanjikũ wa Kang'ethe. Glory to God. Tuwe thimũ ĩngĩ haha. Hello MTN. Hello MTN. Ona nĩ aregeka tũthiĩ direct tũgũcoka message inĩ na thimũ-inĩ na he mũndũ wĩha ũtararegeka ũretwo Mr. Mwaura aratwĩra harĩa Kobi ya Gĩkambura araiga atĩ we are watching from Gĩkambura we really appreciate you so much in Jesus name. Nĩ ndona Mrs. Kĩrago onake nĩ aratwĩra atĩ kũrĩa Ruthigiti no nake atĩ nĩ aratwĩrorera na ũhoro ũcio tũrakĩaria ũkĩrĩ wa ma. Amen. Yes. Nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa accident ĩno woka Kobi harĩa Gĩkambura nĩ maratwĩrorera by the way ngakorwo hau Saturday hena mũthuri mũrata wakwa we restaurant ĩtagwo Mayas Kawangware ũnjĩtĩte igongona rĩhoreke njoya thimũ ĩ haha hello MTN hello
Wĩtagwo atĩa ũratwĩrorera wĩkũ? Hello, wĩtagwo atĩa ũratwĩrorera wĩkũ? Hello, nĩ ndĩrakũigua. Nĩ nyina wa Njenga Rũthĩgĩtĩ. Twĩroreire mũhunjia John nĩ mũtungatĩri. Na mwĩna ũira wa ũhoro ũcio? Twĩroreire biũ. Ngai wa muoyo akũrathime. Tũrarora tũkũndũ gwĩtagwo kwa mũtumia waku wĩtagwo wa Mũrang'a. Nĩ wega. Ũmũgeithie. Amen, thank you mũno wa Njenga. Andũ acio nĩmakwendete mũno. Nĩguo nĩ acirika itũ na nĩ tũkĩmendete mũno mũno mũno. Ena mũndũ ũngĩ atuĩ thimũ yake. Hello. Ngomba gũkinyia kuoya thimũ hau. Yes. Nĩ ũndũ wa mathaa maitũ. Tuhe ũhoro wa accident ya kana. Accident ya kana mwĩroreri wakwa ndoiga atĩ twahĩtũka Suswa noguo ngari nĩ gĩathire kĩndũ thaa 11 kĩhũra kũgũrũ na gĩkĩgaragara na twarĩ na mũrata wakwa gwetete etagwo 91 na mũthuri ũngĩ mũrata wakwa na tũgĩkĩgua na andũ tũtiaumire kĩndũ Ngai nĩ wa magegania tũtiathiĩ thibitarĩ niĩ hakwa njathiĩ thibitarĩ no 91 mena mũthuri ũcio ũngĩ nĩ matwarirwo na my brother tondũ nĩokire na agĩkĩmatwara kũrĩa thibitarĩ ya Kĩnjabi na makĩrorarwo no painkillers maheirwo matiagũthĩtwo ũndũ mũru. Nĩ wega. Accident ya mũico ya mũico ĩyo nayo ndonire harĩa he gwĩtwo wahĩtũka Ndũrĩrĩ nĩ andũ etagwo Ndũrĩrĩ ũtanakinya Jackson anerekia ngari ha mwarũko wĩ hau ũguo mũnene mũno na nĩ ndatwarithagia ngari na ngari nĩ yathire still ĩkĩaga control na yaga control yathire ĩkĩgaragara na rĩrĩa yagaragarire tondũ yagũthire irima rĩa rinene mũno rĩu ngari ĩkĩega ũrĩa yũraga bara na yagaragara nĩguo rĩu ndacokire ngĩkĩumia guoko gũkũ na kuo ngĩkĩgũthwo haha igokora-inĩ na ngĩgĩtwarwo thibitarĩ ya Kĩnjabi. Ũguo magwa ma ngari nĩ matano na ngomete thibitarĩ maita merĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩnjabi na nĩ gũcokeria mandagĩtarĩ ma Kĩnjabi ngatho mũno tondũ nĩ andũ me ngoro ya uma andũ na nĩ manitĩtire na njĩra ya magegania. Rĩu ningĩ arata akwa arĩa mokire kũhonokia. I remember very well hĩndĩ ĩyo ya mbere ndagwa na ngari mũthuri wĩtagwo ithe wa Njeri wa kũrĩa Dandora na mũtungatĩri wĩtagwo Reverend John na Njoroge na ndona akinyandĩkĩra message haha nĩo marĩ a mbere gũkinya rĩu makĩnjoya na makĩndehe thibitarĩ kũrĩa Kĩnjabi. Nĩ andũ a bata na nĩ andũ a magegania. Ũguo ndathire ngĩkoma thibitarĩ accident ya gatano na still ngĩkĩrwo ihiga. Ngai wa muoyo aromarathima nĩ tondũ wa gũka gũkũrescue. Amen. Ndakenera ũhoro ũcio. Rĩu ndĩrenda tũingĩre nĩ tondũ wa mathaa maitũ matũtengeretie mũno. Ndĩrenda tũingĩre direct harĩa warathĩirwo rĩu. Na nĩngwenda nyambe njuge ũndũ ũmwe nĩ ũndũ wa mwĩroreri. Rĩrĩa ndaiguire rũgano rwaku mũtungatĩri. He mbica ndekĩrĩte Facebook hĩndĩ ĩmwe na arĩa arata kwa Facebook na ũngĩenda kũbuata thĩinĩ wa Facebook no ni follow ũcarie G Star Mash ũfollow nĩ ũkuona mbica hũrĩirwo kũndũ kwĩna nyama nyingĩ mũno nĩ kwa mũtungatĩri ona tira nĩ kĩndũ mĩaka ĩrathiĩ o ĩrĩ. Mĩaka ĩrathiĩ o ĩrĩ. Mĩaka ĩrĩ na nuthu rĩu. Tondũ hĩndĩ ĩyo ndakoragwo station ĩngĩ na hĩndĩ ĩyo ndokĩte gũthikĩrĩria rũgano rwaku tondũ ndaiguire ndamaka mũno na mũtungatĩri ona muma andũ ũngĩkahape nĩ gũkorwo wĩ mbama ũkamwarĩria ndarĩire nyama ngĩciĩrorera mũtungatĩri twĩre ũrĩa gwathire nĩgetha rĩu ũtuĩke ũkinye season ĩyo ya kũrathwo. Thengiũ mũno mwĩroreri wakwa na ngĩarĩria ũhoro wa accident ũhoro ũcio wa kũrathwo nĩ mĩkora that is 2.5 years back. Nĩ ndirikana kwarĩ May 20th 2016 na ũhoro ũcio warĩ ũhoro warĩ naruo mũno na itanaheana ũhoro ũcio nĩ nguga nĩ ndona mũtumia wa my brother haha ndaretĩkĩra gũtigithĩra igatĩ nĩ aratwĩrorera mũno na nĩ wega ndĩmũgwete mũtambũra etagwo Monica witũ. Nĩ ndĩrona madam wĩtagwo Mĩrĩ endagia matumbũ kũrĩa Bama onake nĩ atwĩra atĩ show nĩ cikĩte mwaki mũno na agakiuga atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũramarathima mũno. Thank you very much inyuothe mũranyandĩka message ona nyingĩ mũno. Ndĩna mũirĩtu wĩtagwo Jedida wa kũrĩa Mombatha nĩ ndĩratambũra oro nawe nĩ ũratwĩrorera. Thank you very much. Ngwenda kuga rĩrĩa mĩkora yokire tondũ yokire mũciĩ Mr. Macharia kwa rĩrĩa ya kĩndũ thaa ĩmwe na nuthu hwaĩ-inĩ tigũtuku mũno tondũ na ngĩtitia kĩhingĩte na ũhoro ũcio nĩ ngwenda kuga atĩ matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai. Amen. Tondũ kũhĩtũkĩra ũndũ ũcio niĩ nĩ nyonete Jehova agĩka maũndũ ma magegania tondũ matonyire gwakwa anake atandatũ
na ria matonyire anake atandatu mambire magitonya gwakwa tondu by then toikaraga hamwe na my dad riu nie ndari kwa my dad na mokire magitonya gwakwa mari anake atandatu na mari o mundu na pistol yake na ria matonye magikoria my wife maikambire kumuhangaisha hapa na pale na kumugutha akiguthwo mutwe muno my wife pole muno na nigugocangai tondu uri ohona no uturaga no muthenya na tuguthi kunene thiini wa ritwa ria Jesu amen na ni yes na ria mamuhangaicire uguo ni makimuria kuria ngiri no thutha wa muthia ni macokire makimenya ati ndari kwa my dad na immediately niguo macokire magigiuka reke njuge andu acio ria matonyire na magigua bia citu cia wira riu maigua bia citu ciothe iria twina nacio cia kuruta wira na riu tugicoka magiuka kuria kwa my dad magitukana twina my brother witagwo Muiruri na makoretwo moka gucerera my mom mena mutumia wake na rira mokire matonya mokire maituka tugaita na my dad na my mom riu twina my brother hau riu nani na my sister uria mukuru witagwo nyina wa Njoroge kana wa Riara na rira mokire moritie mukuri uguo ni andu makuwi reke njuge ni andu manjuwi tondu ona mundu ndakiuragwo ni abatamuwi niguo ucio niguo rora mbana macaria ungiona andu maroka gukuhura ni makuwi na rira magukire ucio watonyire mbere okire akigutha na mucinga mutwe ka kiremba gikigwa thi mwana macaria tuikorwo tuhanaine ithuothe na my brother riu amacokire utonya thutha moragia mukuri no ni uriku tondu twina my brother ni tuhananire tondu uguo hari ona safety ona kiremba gikigwa hari ona undu ngai areka no riu ucio ni amerire uria mukuri no ni uyu na riu niguo maki insistere magikiuga ni mekwenda mbeca na mbeca yake nacio mbona macaria kikimanengera ciothe na thimu yakwa ngimanengera kila kindu ngimanengera no ni mathi na mbere kuisiku ati mbeca icio mona ti njiganu tondu ni maikuite mbeca nyumba na makine ni my wife na ni moigaga ati mbeca icio ti njiganu na undu wa gitumi kiu makinsist nigetha tucoke gwakwa ngamarutire mbeca ingi ngikimera ngo ni mukineirwo mbeca icio na iria ciuma muko ni ndamunengera na ticingi na tunathigiriga na rimwe na timeri ni nyingi bwana macaria kari nyingi ati utaraga gutirira mutungatira reke tuge uguo niguo kwari no ndiriri andu acio makiuga mbeca icio ti njiganu na makinsist thiga marutire ingi na ndamerire na ingi ndambire ngiguthorithi ya mbere ngiguthwo haha ndaini ngiguthorithi mwena uyu igiuka icomokera mwena uyu ngigua tari mwaki wa gamba pa ngikimaki insist thimo ngimera na twathi nyumba ndi naiki twaragia ta ndaika igiri bwana macaria kana ithatu ngaguthorithi ingi twaragia ndaika ta ithano tondu twarianire muno na ile muraria ri ni tumire nyumba riu twi haja my father haria my mom haria my sister orara go iyo mamu eroreirwo na raiga tigai kumuraga ndamuthaitha na agakirio na mucingo guo akerwo kiro na yetu kuraga my dad akija kwaria ni my brother yoni ni ndathirwo muno ndatharwo ndathi yakana niguo kire nake akinyita uguo akihimbiria na riokire akihimbiria nake akirathwo ndathi yakero akirutwo ndathi yakero igithecera mwena uyu ikiundira mwena uyu riu ndaika ya muthira ke njuge mahurire ndathi thano tondu mahurire ndathi thatu na makihura rithathi imwe ya guoko na niwe norona kiara kiuro na gikaritio guo tondu ya guthiirwo haha igiuke kiumirira haha igikorwo thukitie hindi riri na rithathi no makindatha netha njire mwiroreri wakwa ni wega kwihokaga na kumenya ati hinya wa Ngai ni munene muno tondu makiratha rithathi no niyo yari ya gatano na rithathi no ya gatano ria ndonire biu andu acio matire na itheru ni kunina marenda kunina nie ndanyitire moko nginya ikaro guo ngegieterera uria kuri gitwika na riria ndekire uguo tondu athimite kugutha haha handu ha kugutha haha uthio yongire kigutha guoko ikirira mwena uyu uguo niguo gwagithire na ngikigwa thi thorita thithano ndakiurite muno na andu acio makimenya ati uria mekwenda kuhingia ni gwakihinga tondu ni maicista gwitia ngari no service ya ngari yakwa citiakionekire makinsist gwitia service ya ngari ya mutumia wakwa nayo igikorwo ati haria yari ni yahingiririo ni ino yakwa uguo sabi no gori cioneka ngari yo ndingiahotire kuma riu na mekire moire ngari ya my brother tondu yapakitwo nja yakwa my dad niyo moimire magithie nayo yes he kaundu wanjirire yes na ni kaundu ingienda ugacokere yes wanjirie ati riria metirie sabi cia ngari ya your wife macokire magite
tondu ni yari kires moya kanya mukau macokire makarugire tondu ni kanyamo kanini gakoguo nyitite riu no akimenya ngari acumego na kanyamo ka muthemba ucio riu maikiona tari guthakirwo marathakirwo ndiwe uria mecirie makanyitire magaikanio guo na makira mutira kwa nera thaka nao turenda safi tondu turenda safi cia ngari meaning matiare updated muno mwana ucio gucia mari analog by that Ngai ni mwega tondu mwiroreri ni akonfusaga thu ciaku riria ciokire na agatuma itukanirwo muno makiria nigetha Ngai akuhonokie nĩgetha gũthoma message ci haha o tũgithiaga na mbere tondu tikurekeria hau toro ati finally ciarĩ ithano hena kaundu ndirenda mutungatĩri atwĩre na nĩ njũĩ mwiroreri nĩ ũkũrathimwo nĩ wĩiro muno makiria hena mũndũ rogaga ingia Reverend John nĩ mutungatĩri wakwa na ũhoro ũcio nĩ wa mabio nĩ Ngai na Ngai arathime MTN TV amen nĩ gũtũrehera mutungati witũ nĩ ithe wa Kiura nĩ mũthuri wa kanitha nĩ mũthuri wa kanitha hena thimũ iharaka tuoe hello MTN hello iyo nĩ amba gũthiĩ reke tuoe message iria ci haha nĩ ndĩrona my cousin wĩtagwo Dorocas Ng'ang'a aroiga macaria wa Wairimu we wa kirathimo nĩ tũgĩte na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro akũgera program ya nguraro cia mũtũrĩre Njoki kuma Waithaka andũ Waithaka Ngai wa mwaro mũrathima na mwĩke wega stay tuned Njoki ũcio nĩ my cousin hethi mwĩ haha reke njoe hello MTN hello ũratwĩrorera wĩkũ Bama wĩtagwo atĩa wĩtagwo Kigogo Sasa Kigogo nĩ wega mũtungatĩri ya kũmenya na rĩa ngũgĩũka Bama nĩ ngũrĩa nyama ciaku Ngai akũrathime mũno andũ a Bama Ngai wa mwaro mũrathima thengio hena thimũ ĩngĩ ĩraingĩra no ĩyo ĩtanaingĩra reke twambe tũthome message haha message ici nĩ nyingĩ mũno nĩ ndĩrarigwo na tũgwĩka atĩa hena mũndũ wĩ haha ũretwo nĩ Kogi kuma Mombatha ũhoro ũcio nĩ wa ma nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ Kogi Mombatha Ngai wa mwaro kũrathima ucio nĩ brother ya my wife nĩ brother ya wife akorwo kũrĩa Mombatha na ndamũgeithia o hau akĩrĩ nĩwe ũtungata kanitha witũ wa JPC kũrĩa Mombatha amen be blessed Ngai arathime kanitha wa JPC Mombasa Ngai aromũrathima mũno ndĩna my brother wĩ haha wĩtagwo Steve Mash nĩ mũnene wakwa thĩinĩ wa session ya MTN TV Kenya arauga niko tuned Ngai arokũrathima Steve nĩ mũnene wakwa na arehaga akorwo mĩtambo-inĩ na nĩ mũndũ wa kĩrathimo mũno njoe thimũ ĩ haha hello MTN wĩtagwo atĩa na ũratwĩrorera wĩkũ Githurai 45 wĩtagwo atĩa George Marigi ucio nĩ mũthuri wa my sister amen family yanyu ĩgĩtiunde Ngai wa mwaro kũrathima George Marigi Githurai 45 andũ othe Githurai 45 Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega by the way Githurai 45 tũgĩconsider mũno na IG by Sunday tũrahũra gĩthomo harĩa hakuhĩ na reri harĩa hakuhĩ na car station ũgĩthiĩ progressive hau ũguo hau kĩwanja kĩu kĩa reri by Sunday twĩ hau andũ Githurai 45 na tũhunjie Jesũ mũno amũgakĩyumĩria na Ngai akũmũrathima tuoe thimũ ĩ haha hello MTN hello ũratwĩrorera wĩkũ na wĩtagwo atĩa ya Diso kuma Choka amen Ngai akathi okay Ngai wa mwako kũrathime mũno na kwambararia mũno makĩria andũ a Bama mũtungatĩri othe me mũtambo-inĩ ndiramenya ũguo hena ũndũ ndathoma mũrĩ nyitanĩri mũnene twĩna message iria wĩnacio ndĩna message ngĩroraga ihaha ndĩna message nyingĩ mũno ndĩna message ya Reverend ya mũtumia wa Reverend Ng'ang'a nĩ ndĩrona akĩnjĩra atĩ mũtungatĩri nĩ ahotanĩirwo nĩ mũndũ mũrathime na ũcio nĩ ũhoro wa ma na nĩ kwenda kuga kiugo gĩkĩ tũgĩthia na mbere njuge atĩ matĩna-inĩ macio nĩ matũmĩte ngoro yakwa igue na gwĩtĩkia na kwĩhoka Ngai na njĩra ya magegania tondũ hena handũ ndĩrenda gũkinyia ndagĩka tũtanathira ngwĩre ũrĩa gwacokire gũgĩthiĩ tondũ kwĩna kĩhoto
mundu wa ngai kwenda wike atiriri Yes. tondu ndirarigũka tabarĩra itũ nĩ gũthira no ngai ena hinya tũtigĩtie ndagĩka ithano tu Yes. na he mũndũ itangĩenda kwaga gũthomera message yake haha ona ndĩna message ciothe nĩ ngũthoma message na mwĩroreri ndagũthoma message yaku tigo kũigino tũrakũigino no nĩ atĩ ona iria mũrĩtie ciũria nĩ ngũcinengera Reverend John nigetha aikare agĩcokia na ndĩmũhe nginya namba icio. He mũndũ wĩtagwo Njenga kuma Kerwa tũmwĩtaga brother JJ Kerwa no Kerwa mwana ũrĩa arauga Njenga from Kerwa, I'm watching a story so encouraging, mũndũ mũthingu no agwe maita mũgwanja no arĩrũgama rĩngĩ. Ngai wa mwara kũrathima brother JJ geithia mũtumia waku Esther na andũ itũra rĩothe rĩa Kerwa. Mũtungatĩri ndĩrenda tũwaida tondũ tũtigĩtie ndagĩka inya. Ũkwenda kwĩra mwĩroreri atĩa na wĩranĩre nginya kanitha harĩa ũhunjagia na ũheane namba na ũgwĩka ũguo within ndagĩka ĩmwe na nuthu. Thank you. Niĩ ngwĩra mwĩroreri nĩ wega gũthira mbere na kwĩhoka na gwĩtĩkia Ngai na kũmwetagĩrĩra tondũ ona thũ yaku ĩgĩkwendera maũndũ moru Ngai witũ atarĩkĩtie nawe ndĩngĩhota gũkũnina tondũ niĩ ndĩna ũira anake acio nĩ ũndũ wa kũbanga ũrĩa mekũruta gũkũ thĩ ĩno. Jehova nĩ acokire agĩka ũndũ wa magegania mũno Mr. Macharia. After kĩndũ about 1 month or so 1.5 month anake acio othe nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ Mr. Macharia Jehova nĩ acokire akĩmaneana na anake acio moragirwo mũthenya ũmwe anake 5. Nyono katirana katana wa moragirwo thogoto no makoma rĩrĩ reke ndige kuga kana nĩ acio no ndenda kuga atĩrĩrĩ Mr. Macharia nĩ ngwenda kuga atĩ Ngai nĩaneanire anake acio wari ũgũkĩrĩge magwete ũguo mũtungatĩri tondũ hena kaincident ta kau ndaiguĩte kandũ maringirwo othe rita rĩmwe ĩndĩ wĩtigana na story ya ndeto icio tondũ Ngai witũ no mwĩhokeku no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ thũ yaku no ngĩkwendera ũru ona kana nĩ mũndũ ũrĩa mũrĩanagĩra nake angĩgeciria gũkũnina we mwĩroreri wakwa ndũkanae gũkua ngoro tondũ Ngai ndahana ta mũndũ andũ meciragia andũ meciria moru but the Bible says in Jeremiah 29 and verse 11 atĩ meciria marĩa Ngai atwĩciragia nĩ meciria ma thayũ na meciria mega. Niĩ ndĩna wĩtĩkio mũnene atĩ Ngai nĩahonokagia andũ ake na ndũngĩninwo nĩ thũ yaku ona ĩngĩkwendera maũru ndũngĩkua na ndũngiuma thĩ ĩno Jehova ataigĩte. Amen. Mwĩroreri wakwa hunjagia na kanitha wĩtagwo Jesus Priesthood Church kũrĩa itũra rĩa Rũthigĩtĩ. Wakinya Rũthigĩtĩ matuka-inĩ ũgũthiĩ about 200 meters ũroete tũrathiĩ na Kamango nĩ ũkuona kĩbaũ kĩnene kĩhakĩtwo rangi wa white kĩandĩkĩtwo Jesus Priesthood Church Rũthigĩtĩ branch. Headquarter itũ ĩkoragwo gũkũ itũra rĩa Nairobi na nĩ ngwenda kũgeithia my bishop na mwanake wĩtagwo Mr. Ndongo nĩ ndĩrona nĩ maranjĩrorera na ndĩmere atĩ Ngai aromarathima na Ngai witũ nĩ atugĩte maũndũ manene. Wĩ karibu mũno ũgĩkena kũigua wĩra ũcio makĩria live tũcere itũra rĩa Rũthigĩtĩ. Amen. Heana namba cia thimũ mũtungatĩri. Namba cia thimũ nĩ 0722 64 75 45. Cokera rĩngĩ mũtungatĩri. 0722 64 75 45. Mwĩroreri wa MTN Ngai wa mwara kũrathima nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Niĩ njĩtagwo Macharia wa Wairimũ na ndacokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa wakorwo hamwe nani nyumu twandĩkĩra message ona we wagerie kũhũra thimũ rĩngĩ yarenge kana rĩngĩ twaremwo nĩ kuoya Ngai akũrathime. Tunawe haha mũthenya wa kana Thursday kuma thaa 11 nginya thinacara harĩa tũgakorwo na mũndũ ũgĩtũhe wĩira wake na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũthiĩ na mbere na gũtũrathima. Njitanagĩra na ithuĩ na Ngai nĩ agũkwambararia mũno makĩria. Ũndũ ũrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtũraga muoyo na wĩkaga maũndũ manene na ũhotaga kũgitĩra andũ ake. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtangĩticwo nĩ rithathi na andũ arĩa Ngai atwaranaga nao na arĩa rũrĩrĩ rwa Ngai acio matiĩ kũhotwo nĩ kuga atĩa na nĩkĩo mũtungatĩri ndahotete kũhotwo ndakinyĩte wa kũhotwo na nginya ũmũthĩ no atwaraga ngari. Mũtungatĩri no atwaraga ngari ũcio nĩ ũramona ndekuga na nderehe oro haha. Amen. Na nyumĩte Naroko ũtukũ ũguo no ndutaga wĩra kama kawaida. Amen. Nĩ ndĩrona ciana ciakwa Mr. Macharia magwetagenya tũtige second. Nĩ ndĩrona kĩmwana gĩakwa gĩgwĩtwo Sam aranjona kene aranjĩndũrĩra nĩ ndamũgeithia mũno na kĩmwana gĩakwa gĩtagwo Joshua nake kũrĩa cukuru ndinamenya gũthire ona kene athire kwĩrorera na na kairĩtu gakwa getagwo Nduta na mũirĩtu ũngĩ ũretwo Jerry mekũrĩa mũciĩ makĩroreria. Ngai wa mwera mũrathime inyuĩ inyuothe na nĩ ngwenda kũrĩkĩria njuge atĩ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime ona mũngĩnyitana moko mũmũrume mũndũ kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ ũngĩruma. Kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ ũngĩruma. Njĩtagwo Macharia wa Wairimũ. Tabarĩra nĩ nguraro cia mũtũrĩre. Ngai akũrathime na ũgĩe na ihinda rĩega. Tuonane Thursday.